Kanitha mwathani arogocwo. Kwaya mwitikire mutuhe rwimbo ngetha twambirie service itu. Hau screen ni we no we mutheru 183 we no we mutheru Ngai Mũrungu witũ rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra we no we mutheru mwega na mũthingu Ngai nĩ ũtatũ ningĩ no ũmwe we no we mũtheru atheru nĩmegũkũgoca magĩgũkumagia harĩ akerubi ona aserafi othe nĩmegũkũinamĩrĩra we no we mũtheru ũrĩ ithainĩ ndũngĩhota kuonwo nĩ maitho maitũ we no we mwathani gũtirĩ ũngĩ tawe we mwenewe ũtũrathime we no we mũtheru Ngai Mũrungu witũ rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra we no we mũtheru mwega na mũthingu Ngai nĩ ũtatũ ningĩ no ũmwe. Ũguo nĩguo mwathani twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũma ona ithuĩ tũtuĩke andũ aku na tũtuĩke atheru nĩgetha Ngai Mũrungu mwene hinya wothe wĩtĩkĩre gũikaranagia na ithuĩ twakĩneana moko-inĩ maku kĩroko gĩkĩ tũgĩgũthaitha ũtũrekere mehia ma mĩthemba yothe Ngai witũ na nĩgetha tũcoke kũgĩa rũmwe nawe na no wega-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesũ Kristo na mũhonokia witũ twakũhoya. Ndanagũkirĩrwo ciumaga kwĩ mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũmũremete na nĩtũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Jehova ndũkandũithie ũrĩ na marakara ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya na maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreri
nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru tuikare thi tuge u mwene hinya wothe na ninge ithe wita nikuitia tuititie njira yaku tugaturua ta mburi ciurite niturumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio nitwitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na nitwikite maria twagirwo ni gwika na ngoro citu itire andu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithuĩ ehia nyamariku Ngai kirira mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o ta uria werire andu na uhoro wa Kristo Jesu mwathani witu na ninge ithe witu witha muno tondu wake utuma ati thutha uyu tukurumirira na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamũre rigocagwo amen. Amen. Ithe witu iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio cia gutuigana na utware mehia maitu o ta uria twagira aria matwiagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokio tuhonokagie uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Mwathani tumura iromo citu Ngai hau tuhonokia ithe witu arogocwo ona mũriũ ona roho mutheru o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gugatuika hingo ciothe tene na tene amen. Andu ha kumiuga no tumithome andu ha kumiina no tumithome ukani tuinire Jehova tukenete twanirire ihiga ria gutuhonokia ni tuthie iturugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete ni undu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima-ni wake iria rinene riake na niwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamirĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa cia rũrũ mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tuikare thĩ tuthomerwo ithomo rĩa mbere. Tuguthoma ithomo rĩa mbere kuma Joshua 1 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 263 263. Joshua chapter 1 starting from verse 1 to 10. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua
Jehova akiaria na Joshua wa Nuni uria watungatagira Musa akimwira atiri, Musa ndungata yakwa ni akuite, tondu ucio riu giukire uringe rui ruru rwa Jorodani, we mwene ona andu anyu othe muthie mukinye bururi uria ngumahe, o ucio nguhe ciana cia Isiraeli. Na riri handu o hothe haria mugakinya na ikinya ria maguru manyu, hau ni ndamuhe, o ta uria nderire Musa. Na kuo kundu kuria mihaka yanyu igakinya ni kuma weru-ini o nginya kuu Lebanoni, ona kuma rui ruria runene rwitagwo Farati, bururi wothe wa Hiti, o nginya iria-ini riria inene mwena uria riua rirathagira. Gutikagia mundu ona umwe ukahota gugwetiria matuko mothe ma muoyo waku, o ta uria uhoro witu watarie na Musa, uguo noguo uhoro witu uguikara. Ndigagutigirira kana ndigane nawe. Gia na hinya na umiririe, nigukorwo niwe ugatuma andu aya magie bururi uria ndereire maithe mao na mwihitwa ati ningamahe. Na riri wegita o kugia na hinya na umiririe muno, umenyagirire gwika maundu mothe o ta uria watho utarie uria Musa ndungata yakwa agwathire wikage. Ugiage na ugi maundu-ini maku handu o hothe haria urithiaga. Ciugo cia ibuku riri ria watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makiria ni ugeciragia mohoro macio muthenya ona utuku, nigetha umenyagirire gwika o ta uria uhoro wothe utarie uria wandikitwo thiini wario. Nigukorwo weka uguo, mithiire yaku nigatuma ugacire, ona ningi ni ukagia na ugi maundu-ini maku. Githe ti ni ngwathite wegita o kugia na hinya na umiririe muno, ndukanetigire ona kana umake, ni undu Jehova Ngai waku hamwe nawe handu hothe haria urithiaga. Hindi iyo Joshua agiatha anyabara aria maroraga andu akimera atiri, thiei kundu guothe kiaro-ini mwathe andu mumere atiri, withondekerei muge ni undu matuko matatu mathira nigukorwo mukaringa rui ruru rwa Jorodani, nigetha muthie mutonye bururi uria Jehova Ngai wanyu amuheire mukawigwatira utuike wanyu. Giki nikio kiugo kia Ngai. Ngai mwathani arogocwo. Kwaya mutuhe rwimbo nigetha tuigue ithomo riu ringi. Rwimbo muoyo wakwa ndakuhe turugame na iguru 249. Moyo wakwa ndakuhe utuike igongona, mahinda makwa mothe oya makugocithagie, okona motakuhe mekage kwenda gwaku, ona maguru makwa makirekagio niwe, mugambo wakwa naguo uyukie gukumagie, iromo ciakwa
yakwa iria ciothe ndĩ nacio meciria na moya ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda wendi wakwa ndakũhe ũtuĩke waku wiki ngoro yakwa kĩmĩoe ũmĩthamakagĩre wendo wakwa ndakũhe umĩte ngoro thĩinĩ ũnjiũkie ndĩ wothe ndakwĩhe nginya tene. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkĩrĩo nĩ ibuku rĩa Johana 8 mũhari wa thĩinĩ wa 31 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1216. na ĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Tondũ ũcio Jesũ akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa mũrĩ arutwo akwa kũna ona nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro wa ma ũmũkũre ũkombo-inĩ. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ-rĩ tũrĩ njiarwa cia Iburahĩmu na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũgakũrwo ũkombo-inĩ? Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera, ndamwĩra o ma mũndũ o wothe wĩhagia nĩ ngombo ya wĩhia, nayo ngombo ti ya gũikaraga mũciĩ tene na tene. Mũrũ wa mwene mũciĩ-rĩ, we nĩwe ũikaraga kũu tene na tene. Tondũ ũcio akorwo nĩ mũriũ ũkamũkũra ũkombo-inĩ-rĩ, nĩ gũkũrwo mũgakũrwo kũna. Nĩ njũĩ mũrĩ njiarwa cia Iburahĩmu, ĩndĩ-rĩ nĩ kũnjũraga mũkwenda kũnjũraga, nĩ ũndũ uge wakwa nduonete ũikaro thĩinĩ wanyu. Niĩ njugaga maũndũ marĩa nyonete twĩna awa, inyuĩ na inyuĩ mwĩkaga maũndũ marĩa mũiguĩte na ithe wanyu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie hamwe na ũyũ wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we kaguo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana, na ũtwoere mehia maitũ, o ta ũrĩa twohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, nokĩo tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku,
mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩ thara ya ikũmi, nĩ ihoya rĩa 15 mũthenya thutha wa mũthenya wa ũtatũ. Mwathani, twagũthaitha ũikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira, nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtagũaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya. Ũtũikaragie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtwĩka ũũru, na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩra ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twakinyia hau tũgwĩta praise and worship, nĩgetha matũtongorie makĩrĩkĩrĩria mũtungatĩri nĩ akũhoya, na nĩgetha ririkane ciana iria iracoka cukuru. Keitũrũgame tũinĩre mwathani. Keitũrũgame tũinĩre Jesu na tũhũre rĩhĩ citũ. Tũgoce mwathani na rwĩmbo tũkwanjia na rũgo wa Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria, nĩ ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ wati nĩ ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ. Baba kumona ũgacira gũcorera Baba, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimaga, nĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa Joshua rire Ngai mbara ya neneha. Kumona ũgacira gũcokerera Baba, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimaga, nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa kumona manyita mwathani na makĩmũraga. Mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ. Kumona ũgacira gũcokerera Baba, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimaga, nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa kumona Gatũrũ na Johana makora kĩonje. Batũrũ agĩkĩra ũkĩra, kumona ũgacira gũcokerera Baba, ragũco hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimaga, nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa kumona maikirie Danieli rima rĩa mĩrũthi, wabarutire kuona ũtani Jesu. Kumona ũgacira gũcokerera Baba, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimaga, nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ kumona Joshua rire Ngai mbara ya neneha. Nani nyambe nĩtwaranĩria kũrĩ thũ ciakwa, kumona ũgacira gũcokerera
Gamete ugo tuine rwiboro wa mahoya hindira Israeli manyititwo me ukombo-ini hindira Israeli manyititwo me migwate aria manyitite mameraga tuinire yeboya Nagira gai wanyu hinderia mareo he mutukenie gai muta gai waso mutimo gai muta Tutire
Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ tũgĩgũcokeria ngatho Ngai witũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Mwathani. Thank you Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokekeku Baba. Tũkwenda gũgũtĩĩa na tũtĩe rĩĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli. Nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani tũingĩre nyũmba-inĩ yaku Ngai. Baba witũ nĩ twakũhoete kuma mũthenya wa kiumia Baba atĩ watũmenyerera Ngai witũ no tũgacoka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ ithuĩ aya Mwathani tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ ithuĩ aya tuoka kũhera mahia maitũ mothe Baba. Tũkoimbũra Ngai witũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega Mwathani na nĩkĩo tũragũthaitha Jesu witũ tuĩke wa gũtũrekera Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. We wĩ Ngai mwega kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ. Thengio Baba witũ nĩ ũtũmenyereire Ngai. Tũtingĩaga gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Tũtingĩaga gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ marĩa tũhoete Ngai nĩ ũhingĩtie Baba. Nĩ tũĩ ona marĩa ũtahingĩtie Ngai wa Isiraeli no gũtũhingĩria Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai nĩ tondũ nĩ ciaku Baba. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo Ngai nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. We wĩ Ngai ndũire tũrĩa ũtũũraga muoyo. Thank you kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wĩ mũthingu Baba. Ithe witũ nĩ tũragũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa ciana citũ Mwathani. Nĩ kũrĩ ciana igacoka cukuru mũthenya wa rũciũ Ngai. Nĩ kũrĩ igacoka cukuru mũthenya wa Jumaine Mwathani. Atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ nĩ tũrakũrĩrĩra Ngai nĩ tondũ wa school fees Mwathani. Ũka Ngai witũ tũririkane Baba. Aingĩ nĩ mareyũria kũrĩa mekũrora Mwathani. Aingĩ nĩ mareyũria kũrĩa mekũruta Ngai wa Isiraeli. No kiugo gĩaku Ngai gĩtwĩraga thahabu na betha ciothe nĩ ciaku Ngai. Baba witũ ndahoera cirika ya Mwathani. Ithe witũ thiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai. Thiĩ na mbere na kũmarathima na betha na thahabu Mwathani. Nĩgetha ciana itiganatuĩke cia kũingatwo Mwathani. Oi Ngai witũ twanonangia boarding Mwathani. Jehova magĩthiĩ ithe witũ magacoka magacokithio Ngai. Maiguĩre the King of all glory. Maiguĩre tha Jehova Ngai wa matu-inĩ. Na tondũ we nĩwe provider Mwathani. Ngai witũ ndagũthaitha monekere Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ. Nĩ tũragũthaitha nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ arwaru Baba. Thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Ona arĩa angĩ marĩ mũciĩ Mwathani maremirwo nĩ gũka. Twahoya ũhonio kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Twamahoera hinya wa mwĩrĩ Ngai. Twamahoera wega waku tuĩke wa kũmakinyĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Baba witũ nĩ kũrĩ angĩ morĩtwo nĩ hinya Ngai. Angĩ makorwo nĩ thayũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte Ngai. Ithe we tiwe ũheanaga thayũ Ngai wa Isiraeli. Ithe tiwe wĩkanaga wega Mwathani. Nĩ twagũthaitha ũke ũmeke wega Ngai. Angĩ morĩtwo nĩ thayũ nĩ tondũ wa ciana. Angĩ morĩtwo nĩ thayũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte Jehova. Ũka maririkane na ũmeke wega Mwathani. Angĩ morĩtwo nĩ thayũ nĩ mathirĩ Mwathani. Jehova ũka marĩhĩre Ngai. Ũkoririkane ona biacara ciao Mwathani. Ũkoririkane harĩa mũndũ arokaga rũcinĩ Ngai. Ona arĩa matarĩ na wĩra Mwathani Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ metagĩrĩra kũheo Ngai wa Isiraeli. Twagũthaitha provide mĩena yothe Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũthaitha Baba. Nĩ tondũ wa nyũmba yaku Ngai ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Baba. Ithe witũ tũhe mbeca nĩgetha tũhote kũrũgama na nyũmba yaku Ngai. Tũhe mbeca tũhote kũrũgama Baba witũ na mwaka Mwathani. Nare koguo ngumo na ũgooci nĩ igũcokerera Ngai. We githĩ ndũrĩ Ngai mwega. We githĩ ndũheanaga Baba. We githĩ ndwĩkĩraga mĩhuko itũ mbia. We githĩ tiwe ũtũrokagia mawĩra-inĩ Baba. Ngai witũ nĩ kũrĩ mena mathirĩ na nĩ maregete kũrĩhwo Ngai. Nĩ tũragũthaitha Baba witũ ũmaranĩrie mĩhaka Ngai. Matirĩre gĩthithi gĩaku Jehova kĩrĩa kĩiyũrĩtwo nĩ tha Mwathani. Nĩ tondũ watira gĩthithi Ngai witũ no marĩkena thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ithe witũ twaneana Ngai witũ mũtongoria moko-inĩ maku Ngai. Twaneana aciriki othe moko-inĩ maku kĩgongona. Athuri a kanitha othe nĩ moko-inĩ maku King of all glory. Ona Ngai witũ ona mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũromwĩka wega Ngai no mũririkane Baba. Mũhe hinya Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ no ũikare na ngoro yake Mwathani nĩgetha maũndũ marĩa Baba witũ ũkwaria makorwo maimanĩte na kũrĩ we Mwathani. Ndakĩneana praise and worship moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũririkana Baba. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkwĩkĩte maũndũ mega. Twahoya thayũ na hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Nĩ
tondu kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ baba atĩ tũngĩrega gũkũinĩra Ngai mahiga no marĩkũinĩra Mwathani. Ũka Ngai witũ tũhe hinya no tũhe thayũ Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai nĩ tondũ ona wa mũtumia wa ndigwa gĩikaro gĩkĩ Ngai ũromaririkana baba nĩ kũrĩ ona ciana cia ndigwa Ngai oi angĩ maroria magathiĩ thukuru na kĩmwathani baba witũ maririkane no meke wega Ngai mahumbe riri ũrĩa umana na kũrĩ we Jehova nĩ tondũ Ngai witũ kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 24 Ngai ĩratwĩra we nĩwe Jehova mwene riri King of all glory ona nĩwe njamba ya ita Mwathani gĩtũhotere Ngai wa Isiraeli mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli andũ mothe magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya thakame yaku Jesu Kristo ĩrigicĩrie o ũmwe witũ Mwathani twahoya presence ya roho waku mũtheru Ngai hingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ ngoro na meciria nĩgetha baba witũ tũigue kumana kũrĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩrĩa tũngĩregana nakĩo Ngai nĩ maroho marĩa mothe makararagia kiugo gĩaku baba mau nĩmo Ngai tũtwakania in the mighty name of Jesus twoiga atĩrĩrĩ Ngai ona arĩa matendaga gũthikĩrĩria ona arĩa manyũrũragia kiugo gĩaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakania roho ũcio wothe twaũkirithia kĩ Ngai twoiga thakame yaku rĩu nĩwe kwaria thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩana twakwambararia Ngai na twoiga ona mũthenya wothe wa ũmũthĩ Jehova nĩũgũtũtindia na thayũ ona nĩũkũgitĩra ũmwe witũ hamwe na ciana citũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru akĩhoana twetĩkia atĩrĩrĩ kĩgongona kĩama ũgitĩri wĩ moko-inĩ maku Ngai gitĩra andũ aku baba makiumagara na magĩcoka Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai amũkĩra ngumo na gĩtĩo baba ithe witũ ũgĩthiĩ gũtũririkana na nĩ wega-inĩ waku no tiguo mũruguo Jesu Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho Amen. Ngai witũ mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho rĩngĩ baba ũndũ we wĩ Ngai na ndũnogagio nĩ gwĩtwo nĩ ciana ciaku atitherũ Ngai ithe witũ ũtwĩtaga nyũmba-inĩ yaku kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa St Andrews getha ũke ũtwarĩrie na ũgatũhe rũtha rwa gũkwarĩria mũthamaki hamwe na macio twakũhoya Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kũririkana bũrũri witũ wa Kenya bũrũri wa goro ũrĩa ũtũhete Ngai ithe witũ ũiyũrĩte maũndũ marĩa mothe makenagia maitho matũmaga andũ moime kũraya mũno nĩgetha moka mamerorere Ngai twaririkana mĩhaka itũ yothe Ngai ithe witũ mwena wa rũgongo na kĩanda na mwena Mwathani wĩtĩkĩre kũgitĩra bũrũri ũyũ Jehova neanaga thigari ciothe iria itũrangĩraga Mwathani witũ kũu na maĩ-inĩ ona rĩera-inĩ moko-inĩ maku Ngai ngetha gũtikana kũgĩa ndundu ĩgũikarwo ha kana ha ya gũcirĩra ũrĩa tũngĩthũkĩrio bũrũri witũ nĩ mahinya maku mananja Ngai ithe witũ tũteiguĩte tũkũririkana andũ acio maroragirwo aingĩ mũno makĩria ma 14 nĩ ũndũ wa ũici wa ng'ombe Ngai ithe witũ na mahiũ marĩa mangĩ kũu mwena ũcio kũiyanagwo na kũu Pokot Mwathani twahoya Ngai ithe witũ tha ciaku nĩgetha ikore andũ acio makuĩrĩirwo ũmahorerie na ũmagirie maithori Ngai ithe witũ reke andũ arĩa othe mekaga ũru makaneanagwo nĩgetha macirithagio na makahagwo iherithia rĩrĩa rĩmagĩrĩire Mwathani twagũthaitha ũndũ ũcio ndũkae gũtuĩka nĩguo ũrĩa athanaga thĩinĩ wa matũũra macio kwĩna riũa inene Mwathani kũndũ na kũndũ na mĩfugo nĩ ĩrakua ona andũ no marakua na makorwo nĩ hinya mũno nĩ ng'aragu Mwathani twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩamũre na gĩtherie twagũthaitha tha ciaku cingĩikũrũkĩra andũ aitũ othe a Kenya nĩgetha mbura yaku Ngai ithe witũ ĩrĩa yũkaga ya kĩmera Mwathani ũmĩrekererie kũndũ na kũndũ tondũ nĩtuonaga thĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na mbeũ yaku kuo Ngai o rĩmwe woiria mbura mbeũ yaku nĩ ĩgũkũra ona mbeũ iria ihandĩtwo nĩ arĩmi othe Ngai ithe witũ nĩ igũkũra na tũcoke kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kũhe ageni Mwathani igwatha nĩ aruti othe a wĩra amwe marutaga mawĩra maritũ mũno Ngai ithe witũ ma ũrĩmi ũcio ona angĩ Mwathani mahiũ mawĩra ma mĩako mawĩra Ngai ithe witũ ma gwĩciria mũno ũhoro wa ũthondeki wa ndawa ona angĩ marutaga wĩra mũritũ thĩinĩ wa mawabici ona macukuru na ma institutions marĩa tũkoragwo namo ma kwĩruta maũndũ ma ũgĩ Mwathani othe nĩ twamaiga moko-inĩ maku toguo twaririkana Mwathani colleges universities ona schools ciothe Mwathani nĩ igũcokwo mweri ũyũ na no ithiĩte igĩcokagwo Ngai twakũhoya ũhingũrĩre ũgĩ ũrĩa wama ũteithia arutani othe Ngai ithe witũ getha maheanage ũhoro ũrĩa ũngĩteithia andũ kũhingũka na kũmenya ũgĩ ũrĩa menaguo thĩinĩ wao na ũrĩa ũngĩhũthĩrwo twakũhoya nĩgetha mũndũ wothe arĩagĩre thigino ya moko make twaririkana mandagĩtarĩ na nurses othe
aria tumatwaragira andu aria arwaru na angi matirahota na kwiyaririria muigane nako tungiona ni twana tunini twamaririkana atumia aria marohoka Ngai ithe witu maiguire tha nigetha mohoke na thayo getha bururi witu thii ukiongagirira andu Ngai getha aria turathie tugikuragirira tukonaga ati tutinatiga o uguo kuri aria megutwarithia utungata una mbere ni wega Mwathani kiheo gia ciana ni wega Mwathani kiheo kia ihiko twahoera ciana citu iria ciina micii ona aria matari Ngai ithe witu maige na muigire wa gutuma tuike etigiri Ngai getha kwenkorwo ni kwagire undu gutuma magie na ciana matari ihiko-ini Mwathani umateithie kuhota kurera ciana icio tondu ni mioyo yaku na matiuyu nu ugacoka gutuika mwana ucio Ngai ni wega muno ni twagucokeria ngatho wiyoere na kanitha waku wothe Ngai tukiririkana bishop witu Charles ngetho murathime no mwamure wa makiria uthii ukimayuriria ndungata ciaku hinya wa roho waku getha mahote guthie na mbere makirutaga makiheana sacrament na magongona maria mangi mothe matumite maamurwo mena uhotani ndorothe maria gwitikia Mwathani twamohoera roho mutheru waku amayuririre muno nigetha matikananyitwo ni meciria magucoka na thutha no matuike andu mohetwo indo cia Ngai cia mbara maingire kiharo twituranire turwe na mucukani na uthamaki wa nduma twahoya uguo na twacokia ngatho thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na ria Ngai roho mutheru amen. Tunyitanire ihoya riu ria mutheru Kristom Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithana ngorwe imwe ndino na ningi ni weraniire ati andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu makahoya tuhingirie riu Mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuko maria matene na tene amen. Thank you muno praise and worship no tuthiete wega ihinda riri tukunyitwo geni Endo akwa na arata akwa thiini wa Mwathani kiria ndimugeithie na ngeithi njega cia Mwathani witu Jesu Kristo muriega ringi handu-ini ha mutungatiri witu na handu-ini ha thuri a kanitha kamweke gaka reke ndikoe nigetha ndikimunyite ogeni inyuothe mukite thiini wa kanitha uyu muthenya wa muthi titheru mundu eigue haria hagiriire muno kigoca Ngai witu kuringana na uria roho mutheru angituteithia twakinya ni twendaga kumenya kana twina ageni moimite nja ya Palace nigetha magitugeithie na ithuĩ tumageithie ageni kuma nja ya Palace aria mangikorwo mekuo hena kamweke kega thank you kuronania gutire na ageni muthenya wa muthi no still tukigatha Ngai tondu ni tukite o wega tugathe Ngai ni undu wa gutuhe hinya na gutuhe wendo guka nyumba-ini no turehaga maundu maitu mabataro maitu tukigathe Ngai muno ni undu ni atwikite kiundu kiega tugatiri witu tutire nake muthenya wa muthi athire utungata kuria atwikira ni kuare muthenya wa muthi no na ima guku rucini koguo ni kuare o utungata mujitekerie nyamukire muhunjia witu na mumuwe muno tumwire aigue aiganiire muno na kiugo kiria Ngai witu amutumite nakio muthenya wa muthi na tumwire ni tura appreciate wira uria araruta ni undu wa ciana citu athie na mbere o uguo ato no mweru ri ta ikome muno ni mwamenya kwerua eni athie na mbere o uguo ndagacenjie tugukena munjitekerie gwete uhoro wa mwako hanini njuge mwako no urathie na mbere tukugatha Ngai ni undu uhoro cio kiumbe andu ni mathiete makiheanaga dirisha na ndina witikio ati ona yo tari uraheana no kuhutio ni Ngai kiria Ngai eguteithia urute uheane ni undu wa dirisha icio ingikirwo
tuga no guthama tungithama tuthie kuria tuonanage wega. Koguo hutio nĩ Ngai na kĩrĩa mũndũ na kĩrĩa Ngai akuhete. Nĩ njugaga kaingĩ atĩ mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo, na no heanaga nĩ Ngai. Koguo tarĩ ndũkae kwĩira tondũ rũciũ nĩwe ũgakorwo wĩ nacio. No wewe wĩna kĩndũ, hoya Ngai witũ agũteithie ũrute. Onakorwo ũkĩruta kuota ndirisha nĩ njiganu, ũngĩhota kũruta 2-3 nĩ njega. Ona waruta kuota nĩguo ndoiga nĩ njiganu, tondũ Mũgĩkũyũ tene aigĩte atĩ Mũgĩkũyũ aigĩte atĩrĩ, mũndũ wĩna ihĩndĩ akĩrĩte kĩ arĩa tene. Ĩni tũtiĩkonotete tondũ twĩna ihĩndĩ. Nĩ mũkũrũ wa njaũ okĩte aiyũrĩtie piũ, tondũ ndĩramwĩrire atũhe ndirisha kĩama-inĩ kĩa matha. Ti ciake nĩ ekũrehe ũrĩa Ngai ekũmũteithia, no ici nĩ cia matha. Twĩ hamwe ndirisha 3 mũhũrĩre rũhĩ rũtangĩmenyeka. Rũu ti rũiganu andũ aitũ, rũhĩ rwega ichi chwa wa njaũ na kĩama gĩaku. Ngai amũteithie, mwĩkage ũguo kaingĩ na mũrathimwo, mũthereme, fungua. Nĩ wega hau nĩ twekena mũno, na nĩ tũĩ atĩ ona kama nao harĩ ũrĩa maragĩka na nĩ mayaranĩire ũhoro wa mũrango. Nĩ twakena wa njaũ uge tũtina ciugo tũngiuga, no Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ gũtwĩciria tũmũhoete na mũgeka ũguo, na kanitha ĩno njuga nĩ itũ ithuothe. Maũndũ marĩa tũreka twĩ kĩndũ kĩmwe, na noguo tweranĩire. Na ndĩna wĩtĩkio wathiĩ kũrĩa igũrũ, akorwo nĩ wathiĩte Sunday, ũmũthĩ ningĩ hena ũtiganu, tondũ harĩa wonaga tũngĩgũa rĩu nĩ hekĩrĩtwo reri ya kwĩnyitĩrĩra, reri thakama. Ndikwenda kũgathĩrĩria, thiĩ wĩonere. Rĩu koguo maũndũ no marathiĩ na mbere wega, na mũngĩnjĩtĩkĩria mũngĩhe rũtha no tũhe Vicar General hanini atũgeithie na atũhe kiugo kĩa wisdom. Njĩragai kaingĩ ma na ndikoima njĩra ya Ngai. Reke atũhe tondũ ena experience, atũhe kiugo kĩmwe atũgeithie na atũhe kiugo kĩmwe kĩa wisdom, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na service. Wothe nĩ ndigĩgũkararia o nĩo twathaga special rĩrĩa mũtungatĩri atakĩrĩ kuo. Nĩ ngũgũcokeria ngatho mũno. Mũrĩega Kristiano, mũrĩega rĩngĩ. Ani ndĩ mwega, nĩ wega mũno nĩ ũndũ nĩ Mwathani ũtũmaga mũndũ oige nĩ mwega. Thuothe twĩ mbara-inĩ, na nĩ mbara njega ĩrĩa ya wĩtĩkio. Ithe hau handĩkagwo harĩa mũndũ wa program ya mathiko ti hega mũno, atĩ nĩ ndũĩte mbara njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa. Rĩu hĩndĩ wetanakinya ya kwĩrwo ũguo rĩ, githĩ ti hĩndĩ njega ya gũkĩrũa mbara ũkerwo nĩ warũire mbara ĩrĩkũ? Tondũ nĩ wega twĩthondekagĩre karũgano gakahanana na niĩ, na gatikahanana na niĩ ndĩ ithandũkũ, gakahanana na niĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndatariĩ. Wothe nĩ witũ reke twĩrane atĩrĩrĩ, twĩohe indo cia Ngai cia mbara, tũrũe mbara. Na mbara ĩmwe nĩ ĩrĩa ĩna gũkũ thĩiniĩ. Ndũkarore mũndũ one atĩ ti mũtihie, wĩcirie ndarĩ na mbara, kana weterere rĩrĩa atĩ ũgakorana na mũndũ agũcokithie kana akwĩre nĩwe ngwetereire akũrume kana gwĩke maũndũ marĩa mangĩ. Mbara ĩyo ĩna thĩiniĩ nĩ mbara ya maũndũ marĩkanĩre, na tũkacoka tũkahoithio haha tũthikĩrĩirie mũno, tondũ nĩ wega gũthikagĩrĩria mahoya. Na tondũ kũrĩ andũ me roho wakugaga amen, o gũkĩhoywo amen amen. No kĩrĩo hihi nĩ aratwarana na mũhoithia, kana nĩ ũndũ amenyerete ũkaiguaga kana wĩ mũrũgamĩrĩre wega mahoya-inĩ. Nĩ mũranyita? Tondũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhoya, na tondũ twĩ kanitha wa order tũgakĩra ng'ania rũgama ũhoe mahoya arĩ we.
no menye ukihoya ni ithuĩ tũreka atĩa tũrahoya nikĩo nĩ tũriuga amen no ũndũ ũmwe tũhoete na tũkoiga amen maita maingĩ na nĩ twahoyerwo haha nĩ ũhoro wa mwako kana tiguo hau mũtikuga rĩngĩ gũtirĩ na harambĩ no ti wega gwetagĩrĩra harambĩ na Ngai tũrateithia mũno wothe-inĩ witũ nĩgetha tũmenye harambĩ nĩ mũthenya wa gũkĩgĩra hihi kũrĩa nawe wanaheana ũkĩreherwo tondũ ndũngĩkĩgĩra kũndũ nawe ũtatwaraga kana tiguo mũtume ũrata na andũ arĩa angĩ maandĩko ma Ngai nĩguo moiga tumagai ũrata na andũ arĩa ona matakĩrĩ etĩkia no korwo ndĩ mũthomithia hau hĩndĩ yakwa yakinya no tumaga andũ wĩthondekagĩre mũtũrĩre nĩgetha ũkiuga amen ũkaiguaga one ũguo nĩguo niĩ njĩranĩte na Ngai no njugire ũguo for now atĩ maũndũ marĩa marĩkanĩre Ngai akenaga rĩrĩa mahingio no ti rĩrĩa tũiga amen na amen nĩ tũkũmiuga tondũ nĩkĩo abatiĩ nĩ kugwo no tũikare tũkĩrũa mbara ĩyo ĩna thĩinĩ nĩ ngũhota nĩ ngũkinyia nĩ niĩ hihi ndĩrerwo rĩu ũndũ wauga ti werĩ no ũngĩ na gũkũ nĩkuo gwitũ Bwana asifiwe kei twĩkĩre hinya na tũtorie mbara ĩyo yũkaga na thĩinĩ ya gũtũrehera nganja cia maũndũ marĩa tũrĩkanĩire ũgethandũra ũgathiĩ kuonania na kwenda gwĩtĩkia atĩ ndũngĩhota na Ngai oigĩte no ũhote wĩ wiki mũrĩ erĩ mũrĩ atatũ mwĩ family nĩgetha tũkene mũno twĩ muoyo na tũhoe Ngai tũtigakue no ti tũtũre tene na tene gũkũ thĩ no tũtige gwĩcoka gũkua narua maũndũ maya tũkĩendete na twĩriragĩria ta rĩu kĩbica gĩkĩ tuone gĩkĩrĩku tuone one gũkũ nĩkuo twamwĩraga ũhoro wakuo twana tũu tũraciarwo na tuo tũgoka tũgatwĩra onei ũira twarutire nao magagĩkena makoiga nĩ mwageretie matikanagĩũka nao moige ithario o narua ĩtathiĩte narĩ mĩaka 50 kana 100 Bwana asifiwe tũrũe mbara njega ya kĩ ya wĩtĩkio na mbara ĩmwe nĩyo ũiguaga nganja na ngarari kana nĩ niĩ ndĩroigire ũguo na wĩtĩkĩrage gũthikĩrĩria mahoya nĩgetha tũkiuga amen ũkaiguaga one ũguo nĩguo ngwendaga kwĩra Ngai Bwana awabariki sana Mwathani arogocwo icio nĩ ciugo cia goro kuma kũrĩ ndungata ya Ngai nĩ wega tũmahoyagĩre ona maritaya matikanoge nĩgetha magatũtaraga ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya
mahũrĩre irũhĩ rwega. Mahinda maya tũmenyithio maũndũ marĩa mekuo. Mwathani akumio. Praise God. Gũtirĩ ageni ũmũthĩ, no nĩngũkenda gũkiuga ndĩrĩ oho, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa ona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa twĩnamo mahiana ta ũũ: ngwatanĩro ya Gĩtuamba ĩgakorwo kwa Nancy Njeri wa Mũrĩma, na ngwatanĩro ĩgagĩkorwo gũkũ kwa nyina wa Mũthee. Koguo andũ aikari a Gĩtuamba makĩmenya hau, nacio zones ciothe nĩ marorio tũkanyitanĩra kwa nyina wa Njeri wa Gĩcura na mũthenya wa Jumaine, nao aikari a Rwaka metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Kĩanjogu ngwatanĩro yao ĩgakorwo kwa Margaret Wambui wa Ibrahimu, nao aikari a Kĩanjogu metĩkĩre matigwo. Kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ tũraririkanio atĩ kĩigĩrĩro kĩa moko gĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma ĩno tũrorete kũrĩa caci witũ wa Red Hill, na nĩ kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩ tũrakĩũrio ithuothe tũgetĩkĩra gũgĩthiĩ nĩ ũndũ wa service ĩyo. Nĩ ũndũ wa kĩigĩrĩro kĩu kĩa moko nĩ gũgũkorwo kwĩna ũhoro wa gũcokia ngatho kana Thanksgiving ũmũthĩ oro kũu Red Hill thaa 8 cia mĩaraho, nĩ ũndũ wa arĩa maraigĩrĩrwo moko hamwe na aciari ao hamwe ona arũgamĩrĩri ao. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa extra mile ĩrĩa tũthiaga na mũbishopu. Nĩ tũramenyithia atĩ rĩu forms bahasha icio iria twaheirwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũcoketie mweri 15 mweri ũyũ tũrathiĩ wa October. Mweri 15 October nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũcoketie bahasha icio. Tũcoke tũririkane arĩa twaciarirwo kuma July, August na September. Birthday celebration yitũ nĩ ya mweri 2 October gũkũ kanitha-inĩ, na andũ a Gĩthũngũ no andũ a development no marakĩharĩria bahasha na ciarĩkĩrĩra gũcia nĩ mũgakĩheo mũthenya ũcio. Nao gĩkundi gitũ gĩa Kayo nĩ maramenyithia atĩ kwĩna fellowship kana kwĩna ngwatanĩro ya kwayo ũmũthĩ kũrĩa ACK Kĩanjogu kwanjĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho, na inyuothe nĩ mwĩrĩtwo mũgĩkorwo mwĩho kana nĩ mwĩrĩtĩtwo inyuothe. Twĩna imenyithia igĩrĩ cia ikuũ. Tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Isaac Wangui. Isaac Wangui thutha wa kũrwara ihinda inene. Nĩ mũikari wa plot ya Wakawero hakuhĩ na kanitha wa SDA Church. Kĩmenyithia gĩkĩ twamenyithio nĩ Mama Brian. Kĩmenyithia kĩu kĩhiana ta ũũ: nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amos Gacure wa Gĩcura kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine mweri 20 Kiambu thibitarĩ akĩrigitwo.
nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Ndenderu kwa Gĩcura kana kwa nyina wa Njeri kũrigania na kwa Wangami o mũthenya thaa 11 kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 28 kaburi-inĩ ka Ndenderu kwambĩrĩria thaa 5. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ niĩ George Gĩcũhĩ. Macio nĩmo tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno secretary. Na ingĩciria ũngĩatigwo hau nĩgetha athuri moke manyitanĩre nawe kũina. Athuri othe athuri na atumia na anake atĩ kama na athuri othe na ciana iria nyinyi arĩ othe tũrathiĩ rũgendo nĩ twĩtuĩta Joshua na andũ ake. Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe ũrĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai arĩ othe tũrathiĩ rũgendo eriai kĩrĩa gĩthau mũtigatũme gĩgĩcario mũninanĩrio hamwe nakĩo. Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona tũkũina rwĩmbo rũu rũinagwo ũnjarahũre Mwathani tũrĩ kama twambĩrĩrie. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Mwarĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩngamba ũhiũhe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Nawe mũriũ wa Ithe witũ Jesũ arakwĩra nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkua ũkuĩte arahũka. Ũrũmie maũndũ
aria marenda gukua thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesu nĩ ngondao ngoro-inĩ norĩũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩ ngondao ya ngoro-inĩ norĩũkio waku waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩroke ũkenagĩre wonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Thengio mũno mũmahũrĩre rũhĩ athuri a kanitha ũyũ marenda thayũ na nĩguo marahoya. Nĩwona kinya twĩna mũthuri mũgeni evangelist witũ. Mwathani arogocwo no tũthiĩte wega. Harĩ na mwanake wa kanitha witũ ũgwĩtagwo Kevin ũkũhoete rũtha aine rwĩmbo hakuhĩ. Kevin onake uma thuri-inĩ. Murega kanitha rega rĩngĩ Ngai arogocwo wa marĩtwa ni Kevin Macharia wa Kamau na nĩ niĩ ngũhoete rwĩmbo. Kĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩkane na thĩ kĩmuone ũrĩa watũmire njarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonana gũtikonwo mũtheka ũhana ta ũyũ Jesu akĩinĩra kanitha ĩno thĩ yothe ĩroreire nĩ gũkaga kumũrĩrio na ndũrĩonwo gĩkeno gĩkaina gĩkĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikainĩga ta mbura ingĩgaywo nĩmĩ ciothe Jesu akĩinĩra kanitha mũthenya wake kĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩkane thĩ kĩmuone ũrĩa watũmire njarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonana gũtikonwo mũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩinĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire araika makahuha coro makĩmũtũga no wiki barabara cia thahabu ikaihũra ũndũ theru ikaina ta mbura ĩkĩinwo hĩndĩ ciothe atheru makagio mĩingĩ makĩgoca mũthamaki kĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩkane thĩ kĩmuone ũrĩa watũmire njarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonana gũtikonwo mũthaka ũhana ta ũyũ
ino thĩ yothe ĩroreire matu mothe nĩ makaigua coro wa ũhorera-inĩ maitho mothe nĩ makona kĩugo nguo njerũ igagakana kaniarara ta mũrũri ya riũa ũge muoyo kameta meta Yemwone yũrĩa watũmire niĩ nĩthekane thĩ Yemwone yũrĩa watũmire njarane ikeno cia thĩ gũtirĩ kuona na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire arĩa othe maekereire ndatua ũtugi kwenda Jesũ makagĩa na itua nene ona gwakinyanĩra ũrĩa nabi anyarire marathi ũcio wa thĩ ũrĩa theru makarĩrwo ngamegwa thĩrai Yemwone yũrĩa watũmire niĩ nĩthekane thĩ Yemwone yũrĩa watũmire ndayane ikeno cia thĩ gũtirĩ kuona na gũtikonwo mũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩinĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Oh, thank you. Thank you, Kevin. Nĩ mwana ũrĩa araina rwĩmbo rũu rumĩte thĩinĩ wake. Kanitha ũyũ nĩ wa goro ũrĩkinya na rũciaro rwa rũciũ. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ njega ya andũ arĩa mena tithe. Gĩcunjĩ gĩa 10 na mwako metĩkĩre kũrũgama na marehe na makũhoerwo nĩ ndagĩtarĩ Dr. Food. arĩa mena tithe na arĩa mena gĩcunjĩ kĩa mwako please ĩtĩkĩrai kũrũgama nĩgetha tũhoe. Thank you mwathani witũ we ũtwendete mũno niwe ũtũrathimaga na indo cia gwĩtungata nacio ũgacoka ũgatũrathima na indo cia gũtungata kanitha waku na rĩu ihinda rĩrĩ mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ kwĩna andũ merutĩire nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 ĩtĩkĩra kũmaririkana o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ rĩrĩa twoka mbere yaku na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ irathimo twĩrũngũyagĩria ĩtĩkĩra gũtũma ũhoro ũcio ũkinyanĩre ona arĩa mena gĩcunjĩ kĩa mwako ĩtĩkĩra kũmarathima na nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre na nĩguo rĩrĩa tũkeona tũgĩthiĩ kanitha-inĩ ĩyo njerũ mwathani gĩkeno gitũ gĩkaiganĩra nayo ngumo na ũgooci igũcokerere ona arĩa mangĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho ĩtĩkĩra kũmarathima na macio mothe twahoya tũkĩrathimathagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na mũriũ na Ngai roho mũtheru amen. Twamutegera na wendo Ngai
ũbothi wa irio na maĩũ nĩegũtũgera na wendo mawĩra maitũ namo mone umithio twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo tutikanoge tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo rwa kũngania mĩhothi itũ nĩ kwaya mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia twamũtegera na wendo atwehererie mogwati mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo atũhe thayũ wa ngoro na mwĩrĩ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo kĩrĩa twahanda agatũma tũgethe twamũtegera na wendo Uthi mbũca memenyi atwehererie twamũtegera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgatuĩka rũgano twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo mĩrimũ gwitũ ĩgatuĩka rũgano twamũtegera na wendo atwehereria mogwati mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo atũhe thayũ wa ngoro na mwĩrĩ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩegũtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Mwathani nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa wega waku mũnene mũno na mũingĩ mũno igũrũ ritũ Jehova Ngai thank you nĩ gũtũrathima wiki-inĩ ĩyo yothe Jehova ta ũrĩa twakũhoire mũthenya wa kiumia Mwathani nĩ wĩkĩte guo mĩtũrĩre-inĩ itũ thank you gĩtũmi nĩ ũtũrathimĩte mawĩra-inĩ maitũ biacara-inĩ citũ mĩgũnda-inĩ itũ Jehova kũrĩa guothe Ngai ũtũrathimagĩra o mũndũ na mbeca na maũndũ ma gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ na nĩkĩo tũgaĩte imwe gatagatĩ ga iria Jehova Ngai ũtũhete twerutĩra mĩhothi ya kwĩyendera twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku gĩcirathime rĩu no citherie Jehova gĩthiĩ wĩra-inĩ waku na warĩa othe matambũrũkia moko mao kũheana wĩra-inĩ waku Ngai megwatĩre kĩrathimo kuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani ngumo yaku na kiugo gĩaku gĩgĩtambũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mawĩra ma moko mao marorathimwo nĩwe kũrĩa guothe meyonagĩra umithio Mwathani marokuona ũrothiĩ na mbere na kũmarathima na kũmararamĩria mĩhaka tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na tũcokia ngatho Kathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩnara ika
Twitikire o ringi kurugama gaka niko gaturu gakiria gitumire tuke nyumba-ini ya Ngai tuheo rwimbo rwa kuigua kiugo kia Mwathani. Rwimbo namba 224 gutherio ngoro niki gutherio ngoro niki ni thakame yaku Jesu guhonokio ni ndu ni thakame yaku Jesu Jesu Kristo thakame yaku nayo iguthabia ngoro no thakame yaku Jesu kiruti kia maoru no thakame yaku Jesu timothaiga wihinya ni thakame yaku Jesu Jesu Kristo thakame yaku noyo iguthabia ngoro no thakame yaku Jesu kirei kia mathire ni thakame yaku Jesu itabia na mburi ni thakame yaku Jesu Jesu Kristo thakame yaku noyo iguthabia ngoro no thakame yaku Jesu nikahaica kwa Ngai na thakame yaku wiki ndonye kũu igũrũ na thakame yaku wiki Jesu Kristo thakame yaku no iguthabia ngoro no thakame yaku Jesu. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe twagũtĩa mũno na arahoya mũthenya wa ũmũthĩ twambararia rĩtwa rĩaku twagwĩta Mwathani tũkĩenda kũigua kiugo gĩaku ũngĩhoteka wa kũndũmĩra ta coro nĩgetha ndungatĩre ndungata ciaku na kĩrĩa Mwathani ugĩte tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku ngĩhoteka wa gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twana twacokia ngatho tũikare ithe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya ũrĩa Mwathani atũhete tũke thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha tũmũcokerie ngatho nĩgetha tũmũgoce na tũigue kuma kwĩ kiugo gĩake. Bwana asifiwe. Gakĩigua ti ũndũ oro ũguo no nĩ ũndũ wa wega wake na tha nyingĩ ciake. Ngakenera Mwathani mũno. Nĩngwenda kuoya kahinda gaka gũcokeria our Reverend Captain Jeffrey ngatho nĩ ũndũ wa kũhe chance ya kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno mũtungatĩri wa parish ĩno na area dean. Ngamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhe kanya kau. Ona wa leaders athuri a kanitha magetĩkĩria ndũgame haha kũheana kiugo kĩa Ngai na ngaheana kiugo kĩa Ngai ndĩnyihĩtie mũno. Venerable Harry ikarĩte thĩ ngenyihia mũno mena daktari kaigua ndĩkĩte mũno. Mwathani amũrathime mũno. Njuge wĩra wa ngoro yakwa nĩ nyenda Kristo na ngaigua kũmũtũrĩra nĩ kũmenya atĩ harĩwe hatirĩ handũ hangĩ na ndĩnake ndangĩndiganĩria tondũ andũ arĩa mehokeaga Ngai na andũ arĩa mehokete Ngai
ndari hindi aria matiganirie. Bwana asifiwe. Ngakigwa gutura kwa Ngai na gutura ndimutungatĩire matuko maria mothe akuhe thiini wa muturire uyu, tondu aratwa tumutungatire riu twiho tutanathie. Njuge nindarikia wira wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Njuge ndina mutumia umwe nihikanĩtie, aria twatiganĩrĩire itahikanĩtie, tondu nĩnjũĩ he andũ matiganĩrĩire itahikanĩtie. Ndahikanirie na ndina mutumia umwe tagwo Margaret Waithira, na Waithira tutinahota gũka nake tondu nĩ athire harambĩ turetĩtwo tũrĩ erĩ. Ndamwĩra rĩu tondu ndikwenda wage kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio na nĩ atũnyitĩrĩire mũno, we nĩ ũgĩthiĩ niĩ na niĩ thiĩ ndungatĩre andũ a Ndenderu. Bwana asifiwe. Akĩnjĩra ndagĩkinya ngĩgeithanie, na ndĩrakena tondu ndĩrona mũndũ wa kũndũ mangeithi rĩrĩa rĩngĩ ndiratũmagwo. Bwana asifiwe. Rĩu ndagĩũka nĩ ndĩrĩ rĩu twagĩcemania nawe na hau ndakwĩra nĩ njĩrirwo ngũgeithie, ũkamenyaga ndĩna mũndũ ũrandũma kĩ ngeithi. Tene ndirarĩ ona Akristiano maranjĩraga rĩu we tondu tũtigũtũma ngeithi inũka na wega. Rĩu mwakĩndũma ngeithi nĩ ndĩrĩgĩkinyagia na ngakenerera Mwathani nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Arĩa othe mwatũnyitĩrĩire hĩndĩ ya ũhiki, Mwathani amũrathime mũno na mwĩkire wega, tondu nĩ mwatũrathimire mũgĩtuĩka irathimo nyingĩ makĩria hĩndĩ ya ũhiki ũcio, na nĩ twatĩĩkire mũno. Ngai amũrathime na amũkĩrĩrie irathimo nyingĩ. Bwana asifiwe. Rĩu ndarĩkia ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera wakwa, tondu Ngai nĩ akĩnjĩkĩire wega. Rĩu ngagĩkĩmũkenera mũno. Tũgũthiĩ direct kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondu mathaa ndĩrona ti moru, tũthiĩte wega mũno. Tũgũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, no itanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ngwenda kũmũ-challenge. Twĩna youth aitũ na thank you our vice chair wa kanitha, tondu youth arĩa ngoretwo nao ihinda rĩrĩ nĩ tũrutĩte wĩra mũritũ mũno kũmarehe kanitha-inĩ. Ona mwanake ta ũcio woka kũina haha, maũndũ marĩa arageragĩra angĩkwĩra, mũngĩikara nake handũ thĩ akwĩre, no one challenge ĩrĩa youth itũ maragerera. Mwanake ũcio ndĩmũmentĩte mũno, kuma handũ arĩ horu mũno, handũ harĩ horu nginya ngetwo nĩ arimũ a thukuru yao. Rĩu ngagĩkorwo thiĩte nake ihinda iraya mũno, na nĩ ndĩrona Ngai nĩ amwĩkĩire wega nake agetĩkĩra gũikara kwa Ngai. Bwana asifiwe. Youth aitũ arĩa twĩnao, mũtikamone na bara ũguo mũkarigwo nĩ kĩĩ matokaga kanitha-inĩ. Enda kũmenya gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio agĩgũka kanitha nĩ kĩĩ. Enda mweri ũrĩa twarĩ naguo last month ya ndahunjirie, mweri ndahunjirie wa mũico itanathi gwĩka ũhiki wa Julai, warĩ mweri wa gũthiĩ kũgĩra athuri moke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ithe mũtikuona ũcio nĩ mwanake na nĩ okĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mweri ũcio twaririkananagia gũthiĩ kũgĩra arĩa morĩte tũmarehe. Na niĩ nĩ thiĩte thabarĩ ndaya na youth a kũndũ gũkũ, tondu nĩ magereire maũndũ maingĩ na makaigua matingĩhota gũtungata. No Ngai ũrĩa wametire ngamaririkania atĩ Ngai ũcio wagwĩtire we nĩ woka ũrio kĩũria, ti ithuĩ. Ngai ũcio wagwĩtire, Ngai ũcio wakũrehire thĩ ĩno. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mwĩna youth, hĩndĩ ĩrĩa mwĩna ciana cianyu, mweri ũngĩ tũrathiĩ nĩ wa children ministry kana youth ministry ciothe hamwe, ririkana youth acio, ririkana ciana icio citũ, na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũtũrathima tondũ nĩ andũ aitũ. He rwĩmbo rũrathimaga ngoro yakwa mũno ũmũthĩ, ndĩrona tarĩ hĩndĩ ya kwĩrwo mũndũ arute wĩra na rwĩmbo. Rwĩmbo rũu ngũrũina tu o stanza igĩrĩ nĩ ũndũ wa interest of time. Rwĩmbo rũu nĩ rwerũ, na tondu nĩ rwerũ mũndeithie kũrũina tondu ndirĩ mũgambo mwega. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera, ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki, ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire. Githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karũĩ kahwa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Aisiraeli monete mũthiro, makuhĩrĩria iria-inĩ rĩrĩa itune, makĩriga wanyitĩrĩire maĩ, mwena ũyũ na ũyũ makĩringa othe.
githe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Bwana asifiwe. Ndaina rwĩmbo rũu tondũ thimu ĩrĩa tũrahunjia nayo wathiĩ hau rwĩmbo stanza ya kerĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli monete mũthiro Ngai nĩakorirwo hamwe nao. Bwana asifiwe. Thimu ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhunjia nayo thĩinĩ wa diocese ũgĩe ũmĩrĩru ũgĩe hinya na ũmĩrĩru nĩtũhunjĩirio thimu ĩyo mũno nĩnjona ũngĩrwo hunjie na ndũrĩ wahunjia no ũhunjie. Bwana asifiwe. Tondũ our venerable nĩwe watwanjĩrĩirie mweri ũyũ agĩtũhunjĩria thimu ĩyo wega mũno ya kũgĩa ũmĩrĩru. Tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩhunjĩrio nĩ rĩrinda witũ wa Kĩmere Irene wa Kĩmere agĩtũhunjĩria wega mũno ũhoro wa kũgĩa na hinya. Tũracoka Sunday tũrahunjĩrio nĩ mũtungatĩri witũ wa kuma kũrĩa Gatuĩkĩra Reverend Gaithuma aratũhunjĩria ũhoro wa kũgĩa na hinya. Na niĩ ũmũthĩ ndoka kũhinga. Bwana asifiwe. Ndoka kũrĩkĩrĩria maũndũ marĩa mothe tũiguĩte nĩmo ndoka kũrĩkĩrĩria. At least mwaka ũyũ ũgĩthira thimu iria ciothe tũrahunjia nacio thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai mĩeri 12 ndũgakorwo ũtakũririkana thimu ona ĩmwe tondũ o kiumia tũroka tũka-emphasize ũhoro wa thimu ĩyo. Rĩu ũmũthĩ ndoka kũrĩkĩrĩria thimu ya mweri ũyũ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. Na tondũ nĩtũthomeirwo maingĩ ona nĩkatuĩkĩte ka memory verse thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ gĩa kerĩ arĩa muonaga online tokorwo nĩ mũkona hau he mũthuri ũkire na challenge morning service mũno tondũ mũthuri ũcio auma na ũmĩrĩru mũno no auma weak somehow nĩnyonire te defected kaũndũ no Ngai nĩararutithia kĩheo kĩrĩa nakĩo wĩra. Mũthuri ũcio okire haha oka aumire na gĩtĩ harĩa thutha auga nĩarenda presentation oka akĩiga haha na ikarathi tondũ ndarĩ na hinya wa kũrũgama na agweta mabuku mothe ma Biblia akiugaga ibuku rĩna chapter cigana o ibuku na hatirĩ handũ athogothanirie anjĩrĩirie Genesis harĩkĩrĩria. Auma na ũmĩrĩru mũingĩ mũno na ũrũme mũingĩ tondũ nĩaramenya Ngai ũrĩa aratungatĩra no. Na ndera andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ rĩmwe tũgĩtungatĩra Ngai tũtungatagĩra Ngai twĩna guoya tũmũtungatagĩra Ngai ta tũramaka ta tũtaramenya wega tũratungatĩra ũ. Joshua akĩririkanio akorwo na ũmĩrĩru na agĩe na hinya. Mwathani nĩamenyete nĩtũthiaga tũkorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe. Ũthiĩte wega ũkaigua ngoro yaku nĩ yagwa tondũ mũndũ twĩragwo mũndũ no kĩ mũndũ nĩ mũndũ. Koguo Ngai nĩamenyaga atĩ nĩtũthiaga tũkorwo nĩ hinya na mũndũ ũcio nĩ-encourageire andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ mũno tondũ ona atarĩ na hinya nĩarutire kĩheo gĩake wĩra. Twacoka twacharĩnjwo ingĩmwĩta guka ũyũ wĩikarĩte gĩtĩ gĩkĩ kĩa mbere haha nĩmũramuona okaga rũcinĩ tene na arĩkagia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ aumaga gũkũ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gĩathira. Ũmũthĩ twamwenda gũikara harĩ ikaraga agũka gũikara gũkũ thĩinĩ. Bwana asifiwe. Na mũngĩona tũkĩina okorwo nĩ mũno ũticire ndanarũgama ũguo nĩakũinagĩra Ngai tondũ nĩaramenya ena ũrũme na ũmĩrĩru nĩaramenya aratungatĩra ũ. No ithuĩ tũhetwo hinya waerwo ũmũtungatĩre nĩ ũraremwo. Ũmũthĩ ngwenda tũrore maũndũ matano kuma thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Joshua. Maũndũ matano tu nĩgetha tũrĩkie muoroto wa mweri ũyũ. Ũndũ wa mbere ingĩenda twĩcirie ũhoro wa Joshua atĩ Ngai oire mĩaka 60 gũthagathaga ũtungata wa Joshua. Bwana asifiwe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ wanjĩrĩrie mũhari wa mbere nginya wa 7 no nĩ ũrĩa Ngai atũheaga hinya
kiugo kauga muri Ngai ndaigana gutuhe roho wa gutuma tuigue guoya no makiria ni wa gutwikira hinya na wendani na ugi wa ngoro. Bwana asifiwe. Joshua tumire miaka 20 Misri, miaka 40 weru-ini, miaka 50 thiini wa itura riria mwathani augite ni akamahe in the promised land. Koguo no ne miaka ino yothe 60 atumirire, miaka 60 Joshua ri ngombo kuria Misri, na ni ateithagiriria Musa nigetha thagathage andu aya kuma kuria bururi uria mari wa ukombo mathie bururi wa kiraniro. Bwana asifiwe. Ndiwe kana we no urore miaka iyo wone uria imiingi. Miaka 60 ni minini, ni minini andu a Ngai. Miaka 60 ni mingi muno, no Ngai aigire Joshua akimuthagathaga akimuthondekaga nigetha hindi iria magathie na Musa ari mo gukinya bururi uria mereirwo, Joshua gakinyia ciana cia Israeli kundu kuu. Bwana asifiwe. Ndiwe kana we ni wetagirira Ngai, kana wonaga mwathani ta ikarire, kana wonaga ta ataroka, kana wonaga atia. Rimwe ni twikoraga twi handu we season-ini ya kuhangio uguo, yani maundu maku matirathi na mbere, maundu maku marugamite atia, marugamite uguo. Ukonaga Ngai ni agutiganiirie, ukonaga Ngai ta atari kuo, na hindi iyo niguo ngwiraga andu a githungu, hindi iyo niguo mundu onaga maundu kaigua ta andu angi mareyuragire. Hindi ingi ndirahitukire haha UNEP ndirakwa mundu ecuritie rucini tene, urarigwo mundu ucio arakinyire ha, ugakoraga mundu ni akinyire muico, ukona hatiri undu ungi ni gwika atia, ni kwiyuraga, tondu urona Ngai ta ikarire. Joshua etereire Ngai miaka 60 na iria mingi ni iria ari ngombo. Bwana asifiwe. Koguo ndukone ta we ikarire, aria tukinyetie miaka 60 na ndurona ta Ngai agwikiire undu, umenye Ngai ni agwikira undu. Bwana asifiwe. Ngurikanagia andu a githungu ati ungikinya muico waku na wari mundu wa Ngai, hindi iyo niguo ugaga na ndwathoma nginya kirikaniro, ukauga riu ni hindi ngugithoma, ugathie thiini wa kirikaniro, na tondu ndwiriga kanitha ukarigwo guthoma ha. Bwana asifiwe. Ukarigwo riu guthoma ha, na nginya ona ndukihumburagia. Ta riu kiria ndaheirwo hindi yo hiki, ugakora ndaheirwo hindi yo na ndiri ndakihingura ringi. Bwana asifiwe. Ugakora ni uri Bible no nduhinguraga, nduroraga kiugo kia Ngai, na tondu gukinyite muico waku nginya ukaigua riu ndirenda kwiyuraga, ukauga reke thome gacunje kamwe tu nyone kana Ngai ni agukinjariria ndige kwiyuraga. Gacunje karia wathie guthoma ri gagakwira atiriri, undu uri urenda gwika ikanarua. Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Ukarigwo ni Ngai kana ni athia, tondu kwenda kwiyuraga na karia wahumburio guo gakwira kaundu karia urenda gwika ri ikana ki narua. Maita maingi ni twagaga gweterera, tukaga roho ucio wa wetereri, tukaga the patient heart. No ugie na wetereri tondu rugano rwaku rutirikite. Bwana asifiwe. Negenirio ni ya Venerable agitwira uhoro wa hari uguo handikagwo muico-ini wa rugano rwa kurwa bara. Ndungiandikirwo ni uruite bara utarikitie rugendo. Bwana asifiwe. Twi rugendo-ini na no turarurwa, koguo ndukae gukua ngoro. Rugendo ruu rutathirite turogiginyanite, tondu gweterera Ngai ni kwega, gweterera Ngai ni kuri marihi. Bwana asifiwe. Mwaini umwe wainire akiuga atiriri, ni onete uria Ngai ekaga andu aria mekaga atia, andu aria metagirira Ngai, tondu Ngai ni okaga akamahumbira na wega wake, riri wake. Ona hindi ya mwe weru-ini ate Ngai athagathagite Joshua miaka iyo yothe akimenyaga ni agatongoria, na nikio urona akirwo ndukagie na guoya, tondu ni athia akarigwo andu aya no uria mekigio ri ngumatongoria atia, andu aya no uria mecokagia ri ngumatongoria atia.
andũ aya no arĩa marumanaga rĩ ngũmatongoria atĩa? Na nĩ andũ ahonoku, nĩ andũ moĩ Ngai, nĩ andũ marakinya handũ makahoya. No andũ acio hĩndĩ ĩrĩa makanjia kwaria ũru rĩ, ngamera atĩa? Ngai akamwĩra ndũkae kwaga hinya, ũgĩe ũmĩrĩru na ũgĩe na ũrũme, tondũ niĩ nĩ niĩ ngũkorwo hamwe nawe. Ngai ndangĩgũtũma acoke agũtiganĩrie. Bwana asifiwe. Ngai ndangĩkwĩra ũthiĩ ũkahunjĩria andũ acoke agũtũme ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũmahunjĩria. Ngai ndangĩkwĩra ũthiĩ ũgatongoria andũ age gũkũhe grace yake. Wega wa Mwathani ndũngĩaga gũkorwo igũrũ rĩaku. Wega nĩ gũtũũra ũtungatĩire Ngai. Kaũndũ ga kerĩ, Joshua arĩ mũthuri warĩ na ũmĩrĩru. Tondũ angĩkorwo nĩ ithuĩ nĩwonire Musa akĩhũrithia maathani thĩ, tondũ nĩ aiguire rĩu haha aya andũ nĩ manogirie. No Joshua nĩ agĩire na courage, akĩmenya atĩ Ngai ndakũndiganĩria. Ũngĩthoma gũcokerithia maathani 31 kamũhari ga 6, ũmĩrĩru ũrĩa tũrenda, Joshua nĩ arorereirie maitho make kũrĩa ũteithio wake umaga. Joshua nĩ amenyete ti guoya na ti thũ, no nĩ hinya wa Ngai. Tondũ thũ nĩ cigũka hĩndĩ ya wĩ werũ-inĩ gũtikoragwo gwĩ kwega, kana nĩ gũkoragwo gwĩ kwega? Ithe ndũgũthiĩ wage nginya maĩ, ndũgũthiĩ ũkorane na nyoka, hĩndĩ ĩyo gũtikoragwo gwĩ kwega. No Joshua nĩ arĩ na ũmĩrĩru, arĩ mũndũ waihũirwo nĩ ũcamba. Ndiĩ kana he kaũndũ karakũmakia? Ta rĩu ciana nĩ ciracoka thukuru rũciũ, Ngai, arĩa maracoka rũciũ, kaũndũ kau no ũkore gagĩgũkũmakia, ũkarigagwo rĩu ningĩ macoka cukuru fees ĩrauma kũ? Ndũkae gwĩtigĩra. Kiugo gĩgatũririkania ndũkae gwĩtigĩra, eterera Ngai. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai gũtirĩ hĩndĩ aconoraga kĩ? Mũndũ ũrĩa mwĩhokete. Ngai nĩ atĩaga na mũno makĩria ciĩranĩro ciake cigakinyanĩra kũrĩ andũ arĩa mamwĩhokete, andũ arĩa mathomaga kiugo gĩake, andũ arĩa mabuataga ũrĩa Ngai arenda, maathani ma Ngai, andũ arĩa mamathikagĩrĩria. Ũmũthĩ ũngĩrora no wone hena mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kanitha, wathiĩ kũrora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwĩrire andũ acio matikoragwo magĩka ũndũ, mũndũ ũcio akoragwo mũciĩ, ndarathĩkĩra maathani ma Ngai na nĩ mũkristiano, nĩ mũndũ ũĩ maathani mothe 10 wega ũrĩa mandĩkĩtwo. Rĩu Ngai arathimaga mũndũ ũrĩa ũramwĩtĩkĩra, nĩgetha akũhe ũrũme, nĩgetha akũhe ũcamba wa gũtoorania mbara ciothe. Tondũ Ngai tũmũtigagĩra mbara iria ciatũrema, atwĩraga tũtikae kũrũa mbara cigũtũtiga na arama, tũrũe mbara cigũtũtiga na ũhotani. Bwana asifiwe. Mbara cigũtũtiga na ũhotani, no ti mbara cigũtũtiga na arama cia mũtũrĩre. Tũtũre tuonete kĩrema, tugage aya marũire magĩtemana, aya marũire agĩtemwo. Koguo endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, reke ũmĩrĩru ũcio wa Mwathani ũgakinyanagĩra, tondũ nĩ ũrabuata wendi wake, nĩ ũrabuata kiugo kĩa Ngai, nĩ ũrathĩkĩra maathani ma Ngai, nĩ ũreka ũrĩa Ngai endaga. And for sure njũĩ Ngai ndangĩgũtiganĩria, Ngai ndangĩreka wone ũru, ũmwĩhokete ndangĩgũtiga. Andũ arĩa mehokaga Ngai acio nĩ kũmbũka mombũkaga ta nderi na matinogaga. Bwana asifiwe. Kaũndũ ga gatatũ, Isaia 56 mũhari wa 3 na wa 4, Joshua ndakuire ngoro. Joshua ndakuire ngoro. Joshua arĩ mũthigari mũrũmu wa Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ amenyete kũrĩa ũteithio wake ũngiuma. Ndiũĩ kana we nĩ ũmenyaga kũrĩa ũteithio waku ũngiuma. Hĩndĩ ĩrĩa wona thĩna rĩ, nĩ ũmenyaga ũteithio waku ũngiuma kũ. Na nĩkĩo Joshua araikara akĩririkanagio, akaririkanio, tondũ nake nĩ arathiĩ akera Ngai, nĩ njagire hinya, he hinya. Nake Ngai akamwĩra ndũkamake, ndĩ hamwe nawe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 16 mũhari wa 3, ũkauga wĩhokage Mwathani, wĩhokagĩre Mwathani mĩbango yaku na nĩ ĩrĩgacagĩra.
Bwana asifiwe. Joshua nĩ kwĩhokera ehokagĩra Ngai maũndũ make. Ona okorwo nĩ arerwo agĩe ũmĩrĩru, nĩ aramenya itangĩthiĩ na Ngai ndingĩhotoria. Itangĩbuata wendi wa Ngai gũtirĩ kĩndũ ingĩona. Ndiũĩ kana we wĩ mũthigari mũrũmu wa Ngai, wĩ mũthigari mũũmĩrĩru, no tũkwĩhoke ũtũtongorie, kana ũgũtũtongoria ũcoke ũtũtige. Bwana asifiwe. Ũgũtũtongoria ũcoke ũgĩe na guoya, kiugo kĩrakũũmĩrĩria, ũgĩe na ũrũme, wĩyũmie, tungatĩra Ngai. Maũndũ marĩa mothe tuonaga bũrũri ũyũ kana thĩ ĩno, maũndũ mau mothe no maihinda. No ciĩranĩro iria twĩragwo cia Ngai, iria imwe tũtonaga ũguo, twĩragwo atĩ tũgacikora kũrĩa igũrũ, nĩ cia tene na tene. Bwana asifiwe. Wĩhokage Ngai, wĩhokage kiugo kĩa Ngai, athĩkagĩra kiugo kĩu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩmũririkania nĩ ndamwĩrire, ngoma ndamakaga atĩ tondũ nĩ ũkaga kanitha. Aca, ona no ume haha ũmũkore akwatakĩte thaa icio ingĩ tũkĩinũka. Ngoma makagio nĩ ũgĩ waku thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe. Tondũ ona Ngai Jesu we mwenyewe ahotire ngoma nĩ gũkuoti Bible. Nĩ amwĩraga nĩ kwandĩkĩtwo. Ithuĩ ndiũĩ harĩa tũkinyĩtie ũgĩ ũcio wa Bible, nĩgetha ũtoranie tamenya kiugo kĩa Ngai, nĩgetha Ngai akũhe hinya ta mũtũrĩre. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ atĩ andũ arĩa othe makorwo maheyokete Mwathani ndakamatiganĩria. Kaũndũ ga kana, Joshua ndarũire mbara wiki. Joshua ndarũire mbara ĩyo ya gũthiĩ na ciana cia Isiraeli bũrũri ũrĩa merĩirwo wiki. Nĩetaga Ngai, magĩkĩra iria-inĩ, me haha na Musa, nĩ arera Mwathani reke tũkĩre. Ũngĩthoma Isaia 12 mũrango wa 2, Joshua nĩehokaga atĩ Ngai ndangĩmũtiganĩria, Ngai nĩ agũkorwo hamwe nake. Ndiũĩ kana no wĩrorere hinya ũrĩa Ngai arutaga agĩkũrũĩrĩra mbara. Ũgaikara thĩ ũguo, ũkareka Mwathani akũrũĩrĩre, ũkareka Mwathani eyarĩrĩrie, tondũ nĩ ũramenya wĩna ũcamba na wĩna ũrũme. Ngai agoka agagũteithia, Ngai agoka agakũruta harĩa hararĩ hariku mũno, Ngai agoka agakwehereria kũrĩ thũ. No Joshua nĩ amenyete atĩ ndangĩrũe wiki. Hihi werĩ, he mũndũ ũrũaga nake kana ũthiaga mbara ciaku wĩ wiki? Nĩ tũranindi o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũragũbatarania. Nĩ ndĩragũbatara, nĩ ũrabatara, o mũndũ nĩ arabatara ũrĩa ũngĩ, tondũ mbara iria tũrũaga ndũngĩhota wĩ wiki. Mathĩna marĩa yuthi aitũ mararĩa me wiki kũrĩa matingĩmahota. Ũngĩthiĩ ũnyite ũmwe guoko nĩ ũkũmũteithia, ũngĩthiĩ ũnyite young mother ũcio nĩ ũkũmũteithia, young father ũcio nĩ ũkũmũteithia. Ndũkareke arũe mbara ĩyo wiki, nĩgetha one nawe wĩ mũndũ wĩna ũcamba na ũmĩrĩru, ũkĩmũtwara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, mũteithie kũrũa mbara. Na mbara ndakwatoiria tũngĩrũa ngundi. Mbara nĩ maũndũ maingĩ mokaga, moritũ maingĩ, challenges ciĩkuo. Ũkoteithie mũndũ ũcio, mũnyite, twarana nake ikinya gwa ikinya, nĩgetha mũndũ ũcio ahote gũtwarania, tondũ ũtwarania ũhotekaga nĩ andũ kũnyitana. Kaũndũ ka mũico na tiko kanini makĩria, atĩ hitho ya Joshua ya ũhotani ya kwĩheana yarĩ kwĩheana kũrĩ andũ acio. Hihi ũgĩtungata-rĩ, ũtungatagĩra Ngai ũteheanĩte kana ũtungatagĩra Ngai wĩkũnjĩte? Ũtungata ũrĩa Ngai agwĩtĩire o harĩa ũratungatĩra. No ũkorwo we ũraigua ũtungata waku nĩ kũinithia,
uko toinithia ta tutakaina ringi reke andu aya maigue mauma kanitha-ini reke andu aya maigue presence ya Ngai oko tungata waku no wa mahoya reke andu mahoe oko wetitwo kunyitirira aria angi we ndungiuka haha mbere no tondu ti andu othe mahotaga kurugama kana tiguo he mundu nginengera mic haha gwe arigitwa kwira andu aya othe atia oko tungata waku no wa kunyitirira mutungatiri hindi ya ratutungata haha wi hau na mahoya munyitirire tondu Joshua ni amenyete uhotani umaga kwihitho yo ya kunyitanira na kwiheana muno makiria kiugo-ini kia Ngai kwiheana wira-ini wa Ngai thaisi ni njui turerwo maundu maingi nginya tukarigwo mamwe magarikari mamwe magakinyari no ngirora rimwe ta thaisi uguo turerwo maundu mau mothe niguo roraga mwena uria wa kanitha ya nja ugakora andu ni matirire ukarora mwena uyu ungi wa kanitha ino ya nja ugakora andu ni matirire ukarora ya thutha ukona andu matirite biu tondu marerwo wiheane thiini wa wira wa Ngai wiheane na pillars wiheane na tithe wiheane na dirisa cia kanitha wiheane na extra mile ukona maundu maya ni maingihire muno anga coka mathira no Joshua ni amenyete wiheani wake thiini wa wira wa Ngai Ngai okaga akariward mundu no neta weka kaundu kanini muno no neta waeka kaundu na gatana recognize one mundu no Ngai uria wi hitho-ini ni ekatia ni akamenya wiheane wira-ini wa Ngai na Ngai ni aguka nigetha kunyitirire kuri uri iguaga ta wathirwo ni hinya Ngai agokaga kunyitirira ungithoma maundu ma matuku ma tene 22:13 ungitura umenyereire irira cia watho wa kurumirirwo ona matwiro ma cira maria Jehova atirire Musa moko-ini Israeli hindi yo ni ugatura ugaceire gia na hinya na umiririe manya wetigire ona kana umake Bwana asifiwe mau ni maundu ma matuku ma tene no ngithoma kirikaniro giki ndakwira mwathani ni amenyaga turi andu akurwo ni hinya kuingi ni kuria tuiga aikaraga agituheaga hinya waigua ta worwo ni hinya agatuhe ki agatuhe hinya waigua ta worwo ni mwihoko agokaga kuriukiria mwihoko ukona bata wa kwenderea na bara ukona bata wa kwenderea na thabari tondu Joshua agithie miaka 60 ni muraririkana uthamaki wa Queen ithe ndurokire urathira Bwana asifiwe ithe ndurathirire uria roire ena miaka igana 70 ena 70 ki haya ena 74 75 70 tukiuge uguo mundu ucio kana mwanake ucio wa Queen onokorwo na miaka yothe angikorwo ni akuire ngoro akiaga umiriru ni angiratongoririe no thamaki urathire moko-ini make na miaka igana ena miaka yothe na nikio Joshua nena miaka yothe atongoreti ciana icio cia Israeli niwe wa makinyirie kuria meranirwo bururi uria wari wa kiraniro niwe wa makinyirie we nduwe Ngai arenda gukurathimia wiha he handu ndirathire wiki no na nikurikia ndirarikia ndirathie pastro ndirakora soso hau aranjira atiriri nie muhunjia kindu kiria ndendaga ni Ngai ahe ngari ni Ngai ahe ki ngimuria wa muhoete akuhe ngari ri ndikairitu okay na riu wina miaka igana ndina miaka igana ria kindu ni akuheire ngari ni aheire ngari na ngithie thukuru na ngithoma na riu ndinanga na nie ndikuaga tigukuo nguagwo ni nie ndikuaga tondu ndiramenya Ngai uria ndiratungatira gwake gutire kindu kiagaga na ona angikorwo gwigaikara ri ndamwirite ndenda kwenyitira yakwa neno niwe waheire Bwana asifiwe
koguo kiria utanyite mbere ya Ngai ndukamake kana ni uraheana cigathira ndukamake kana nduri tondu no uke umiririe mundu ona okorwo ndukumuhe Paulo na Sila mako wakioje mamerire atia haya fedha na dhahabu nduri ona okorwo nduri no wire mundu atiriri ukira wiki atia ukira witware ndui kana mundu ucio kumwire okire etware urathimwo ni Ngai agie kana ogie karugano kangi ka muico kerire watiriri karugano kau ka muico mundu ure wakaheanire ugire ni ateithirie mundu muno na akimuteithia makiria atakumenya mundu ucio niwe wari amuteithie nikio ndakwira ati Joshua ni amenyete hitho yo hotani ni kunyitanirira utungata-ini. Bwana asifiwe. Ate mundu ucio wari karugano-ini kau ateithirie mundu akimuteithia nginya ndaika ya muico no hindi yakinyire muico na akihara tondu ni aharire ari na mbia akihara na akirwara muno na gugikinya ni aguthie thibitari mbeca ciagite riu akona haha no ekiri atia no akuire no Ngai akimutumira mundu uria watumirwo ni Ngai ni mundu uria twiri atungatite agioka akimutwara thibitari na akimutungata na tondu agwite akagwa akahana ndungata iria ya ibuku-ini twiragwo yetagwo Ayubu akagwa indo ciake cigathira mundu uria okiri akimukiria Ngai akimutumira gucoka kumukiria ringi. Bwana asifiwe. Akimutwara thibitari akimurihira na agioka akimucokia maica make ma kawaida. Riu ndukae kuroraga ati wateithia mundu nginya ha ndukanae kurora tatungatira Ngai no gie na umiriru tondu Ngai ni agukumika we emerge gutuika muhotani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ria wena gutu ni iguo ria Roho akwendaga gutwira. Thengiũ muno ndungata ya Ngai na ni morokire na wathi mweru. Mwathani arogocwo. Hau niho twakinyia githomo kia muthenya wa umuthi. Nie nguhetwo rutha rwa gutungata njitagwo Alice Wanjikũ na ndi muhonoku ndi muira wa ati Kristo ni ahonokagia ehia ni tondu nie ni ahonokirie. Tukuhingirwo na mahoya ni Dr. Food na ingĩkorwo nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩ kwaya rwĩmbo rwa kũina rwa kuma no tũine rwĩmbo rwa 278. Mwathani arogocwo. Hoya. Thank you Mwathani tondu nĩ ũtũtungatĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nituhete kirathimo giaku through kuigua nyimbo maundu maingi tuiguite tukirwo thiini wa kanitha uyu. Riu nitwarikiriria na kuigua kiugo giaku na niturahoya utuhe hinya wa kwirutira thiini wa utungata uyu tuhete nigetha tuhote gutoria maundu maria utuigiire na tukona kirathimo kiu. Na riu nitukuhoya uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utariĩ uikarie ngoro ciitũ ona gwĩciria gwitũ nakuo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe gĩa Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na ithuĩ na gĩtwarane na ithuĩ kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Hado ha goikara na gotire hado igeuruka demoge didore temosie wa igoro totone kwa jere irogike
ndihokete rĩtwa rĩa Ngai na nũmagĩrĩra watho wake tondũ nĩguo mwega na ningĩ mũtheru na thutha ngacoka kũhurũka ndikaga rũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene ngarĩa ngaĩo ndakinya igũrũ mbara ĩno nĩ nene na ningĩ hinya na nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtoria ndĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa Roho Mũtheru ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha nĩ kuoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gako ka ũthingu njoke njoe ngwĩrĩa nene ya wĩtĩkio nĩguo hũrane na mũcukani gũkena nĩ andũ arĩa kũmenya tondũ matikaotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe